Tuga to meme tu ate we wakinya thateri we niwe background yakwa nywe tugaga we niwe background na generally tukiari horo wa maundu mau ri twaragi horo muno wa besha tondu kuigithia rimwe ni gutwaranaga na besha no tukiari horo wa high returns we koja igwa hau ne turenda muno niki twari horo wakio reke tuge atiriri tukiari horo high returns ri turauga atiriri ati to biashara yothe ungigithia na wone income kana maumirira maiganaine kwi mundu gikona tubisa tunini no hari igithia ri thutha wa miaka 2-3 ri esawa no ngwae na mbeca nyingi ri thutha wa miaka 2-3 ri ni ethirire koguo ri ni wega kwamba gwiciria atiriri umuthi ndi na mbeca ni ati ingika nacio nigetha ruciga koci nyingi kidogo tondu maisha maria tuikara thi no na mabururi mothe ri mundu ina mbeca ni akona si gukira uri utari aha koguo ki mbeca ni ciaho ona mandiko no amia niguo maugaga proverbs yuga atiriri ati gitonga gikigu ni githikagiririo kuri mutheni mugi ukira mutheni mugi niguo koguo no nginya tukona kanyamu niguo koguo bottom line at least no nginya ukorwo na kindu but then again ni kuramata tondu kaingi ni twiciragia ria toigua uhoro wa kuigithia kana ku invest kiria giukaga meciria-ini mandu aingi na to nyika ni no nginya ukorwo na mbeca nyingi asha okay tondu kuigithia kwanjagia na mbeca nini muno na no uri ungibanga maisha maku to nginya ukorwo na mbeca nyingi tondu andu aingi mauga atiriri ni hindi ngatonga ni ngaigithia no wagirwo ni kumenya atiriri ati uigithia wanjagia na kanyamu kau kanini winako ugathi wibangite pole pole rimwe ugekora wina indo icio nyingi tondu ni webangire to no nginya wanjirie gwibanga haria thi guti hindi ukambatira kuri iguru wanjirie gwibangira iguru tondu nyumba ni yanjagia na muthingi riu muthingire ni kahiga kau kamwe ugathi ukongereire tungi twiri uguo ugathi kambatite kuo tira makania kindu kinini kia wina kio no wanjirie hau uri na kaingi riria tuigua kindu gitwa high returns kindu kiu ni gitwaranaga kaingi na risk na risk ugimeta tana ikuhindio kana ni ugwati kana ino ana ne jemwe ni arajigwo ria ndirauga na ugwicire niho ugiukagira muno wakumenya wa guthoma risk nayo na utukaga ati risk takers matigiaga kindu amina ndu matatikaga risk ri matigiaga kindu we kuringana no woni waku risk hana ati hakinya ni kuigithia kenjuge atiriri thiini wa maisha maria turika thaa ici ri gutire biashara utago ni ku research mbere ya wingirite thiini wayo koguo ri ono gikone tugaga ati no nginya risk nigetha uthi mwena uri ungi he maundu waguo ni kurora nduka risk ta mundu mukigu no nginya uhige tondu andu aingi ni mariskaga tumatienda gwika ka research kau kanini agekora rucio ndari na kindu ona kinini koguo ni njira mundu atiriri ona ukiriskaga ri aba wicirie in case biashara ino renda kuigirira ri yage kuingira uria ukwendaga ri how much can you lose niki wihariirie gute yes eni niki wago niguo tondu ta riu ri ungirora ta riu trend ire ikoretwo ku Kenya ri kuri andu manate mbeca nyingi muno no ni tondu riri mundu ucio ndambire guikara handu thi agiciria tondu ni aiguire andu ni maratengera ri nake agitengerania nao ndwago ni gutengerania na andu tondu ni marathi handu abe wicirie we tondu he mundu ukuluzi umuthi no still vengie na kanyamu kugu maisha make matigituka no meguthi na mbere ena kanyumba aretia rent mwisho wa mweri maisha make matigutuka affected tawe utari kugu no nginya wabeciria ati risk ira iha involved ri kaba wage kuona indo icio nyingi tondu kwirwo ti kunengerwo no wirirwo no ndunengeretwo kuamba weciria ati niki ingiona kana niki ngona after kaundu waka ndireciria kuigithia huo risk tutingirwo no nayo no ikorwo calculated gikara eni no nginya umecirie we kana niki undu ukahota kubea nakio kingiumira na of course ni njira mundu atiriri thiku ici kwina biashara nyingi muno utangi lose okay at the end of the day onokorwo of course no agi kuona faida nene ri no kaba agi kuona faida yo nene muno no at least
mbeca ciaku ci haria gukira iria roerirwo ati ni ukona 1000% kana 1000% ya 1000 igacoka ci double. Yes, ati ona tiga double thiko ici kwena maundu maingi maundu ni maingi to double niguo. Haya, na kaingĩ rĩ tukirora rĩ, of course kindu gitagwo time kana mahinda ni key tondu ni gutuikaga ati utongo thondekagwo kahora kindu kwa compound interest no nginya ukorwo na gweterera hakinya ni time nayo time igunu ukorwo muri igunu ukorora atia. Reke njuge atiriri tagu kwa example na tau tuge nyumba tau ukigura nyumba ri atara maugaga atiriri wago ni calculate kana gutara kiria nyumba irarehe irihe thini wa miaka 10 kuma ru warikia kwanjia miaka 8 nginya miaka 10 warikia ru komia kana wanjia kurihia kana ona tau assume ati ni nyumba woka wagura kuri ni. Yes, tau nyumba etuge ni wagura ka apartment kuma kuri ni value ya nyumba yo ri me calculate rent ya nyumba yo ihinda ria miaka 8 nginya 10 8 to 10 years. Yes, igikora iri hite yes yo ne thirikari imwe Everano vitirathie 5 fine everano okay. Leo igikora nyumba ne uko iri hite thini wa span ya either 8 to 10 years investment yo isawa kuma hau. Okay, tondu no ame akwanja mwaka 10 no mugakorwo kirira faida nyumba ni erihire niguo koguo in different thini wa field tofauti ri hetu maundu turia mundu akwa akirora tau no ukorwo ukirora maybe guthi kugura tushare handu kana ki na bonds hihi na bonds icio koguo o mwena uria urenda kuingira kana guthi gutwara mbeca ciaku ri ni wega wambe wike ka research kanini njagirwo ni kurora ki niguo nigetha ngorwo at least ni ndiramenya ati de secure tau for example mundu wa kugura tau for example igundari nego ni he tu maundu tuingi muno andu maciumaga na mataroraga yet ni mago ni kurora na hinya muno. For example tau mothe digethi kundu gute nginya kindu ngagure kindu ku no nginya nyambe ndiciria atiriri thirikari ri niki irabanga kurehe mwena fulani barabara fulani ri ni gathondekwo andu marauga atia kana thirikari irauga atia ucio ni kurona kata gavana waku aragwiciria niguo tondu gwi kundu ungithi university na thutha wa miaka 10 ri utiri gwakura mbeca iria waguririo na itisia haica ona ciringi ingi no ya andu ungi invest after 5 years ginya ni uhitukite ginya more than double niguo. Haya, ucio ni Mr. George tugathi na bena kwariria nake na turaria uhoro wa wuigithia wina maciaro tondu tugire from the word go to kuigithia tu ni kuigithia nawe ukorwo ugigiciarirwo mbeca ciaku na ririkana otugo tugire risk no nginya uga calculate ukarora haha na haria nigetha at least ndugagite ciothe no nginya we hariria ati ngikiura kana we sawa hihi ngikiura na ririkana no tuguthi na bena no gukunegeria ciringi 300 haria thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account name Hugone Jaza shiringi ni 99 gakunegeria shiringi 300 5703131 account name Hugone Jaza shiringi ni 99 nicio urekira uragikira maita maingi niguo rongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira rucini rwa muthe thini wa ikereka riri gunengereria ahotani eri shekeri kuguo wahota gukorwo wi umwe wa aria megukorwo magikihotanira mbeca icio turaria cigie kuigithia he miaka ikinyaga ukona rucio rwaku no nginya wikare wicirie ndururu yaku kumikia ha nigetha miaka iguka igikorwo igigigutungatira. Haya ora twathi na mbere na kwaria ri ndirona tari kuigithia ni undu personal tondu toria ugire tutingitini ithuothe you know one cannot fit all hi mundu ni agirwo ni kwamba kwirora haria ari nigetha atanamenya kuria eguthi hi kuigithia reke nyambe nyanjiririe riri he kaundu thiku ici andu marauga atiriri o kaundu kahanika ati ni bururi ugikura Juka ni urakaigua onoko ni kaundu koru ati ni bururi ugikura
no the deeper meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ, Yes. atĩ ithuothe tũtingĩiganĩra kĩondo kĩmwe. He mũndũ ũmũthĩ agũthiĩ a invest na mwena ũngĩ na mwena ũyũ ũngĩ na mwena ũrĩa. No the yani maumĩra ma mũico rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ nĩ arona return ya mbeca ciake iria aigĩrĩra handũ harĩa. Koguo rĩ nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ithuothe to nginya tũthi mwena ũmwe. Yes. To nginya tũgabanga raini tũcikanũrithe ithuothe. You have to go there. To nginya tũmũrĩkwo maitho. To nginya tũmũrĩkwo maitho. Angĩ no mũrĩkwo matũ. Nĩwanyita. Nĩguo. Angĩ no mathi makarĩme. Nĩguo. Angĩ no mathi magake manyũmba. Angĩ no mathi makagũre mĩgũnda. Angĩ no mathi mageke clearing and forwarding. Rĩu koguo rĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya investment. Na kĩũria mũndũ agwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ we rĩ, nĩho ũraigua nĩ kaũndũ karĩkũ ũraigua, tondũ Ngai arutaga wĩra na maũndũ manene mũno. Okay. Nĩ ekĩraga mũndũ kĩroto thĩinĩ wake. Ta we nĩgetha ũtuĩke mũtangazaji rĩ, nĩ kaũndũ wanjĩrĩirie kwĩrirĩria tene. Yes, that's true. Ti kaũndũ ũrekorire juzi. Nĩ kaũndũ nginya wĩ kũrĩa warĩrĩ ũgĩcagi kana wagĩrĩru. Gĩcagi. Nĩ woyaga mũcakũ ũkaria naguo. Mainly ya radio ndĩrendete mũno. I was curious about andũ acio mena hau thutha wa radio rĩ, mũgambo ũcio ũraima kũ. Koguo wathia nginya thutha wa radio kũrora Kameme. Kana wĩna hau thutha. Yes. Koguo rĩ nĩ kĩroto Ngai akũhete wĩ mũndũ mũnini. Koguo ona ithuĩ thĩinĩ wa maica rĩ, Ngai nĩ akwahete andũ iroto tofauti. Na kĩũria nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ kĩroto gĩakwa nĩ kĩrĩkũ? Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũhonoku kana ũngĩkorwo ũtarĩ wa kanitha, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agaga gũgũtongoria gũthi mwena ũrĩa wagwo nĩ kaũndũ thĩinĩ waku. Ta mwana siasa aiguaga kĩũndũ kĩu gĩgĩtherũka thĩinĩ wake. Gĩa gũteta. Nake mũhunjia aiguaga kĩũndũ kĩu gĩgĩtherũka thĩinĩ wake. Nake mũrĩmi eciragia ingĩhanda atĩa mboga ĩkũre wega, nĩ atĩ ingĩka extra. Koguo rĩ thĩinĩ wa mũndũ thĩinĩ wake rĩ, nĩ wagwo kũiyũrĩte nĩ kĩĩ kĩu hetwo nĩ Ngai ingĩka. There's more to kũigithia tu nĩ ũngĩkorwo nĩ ũndũ wendete na nĩ ũndũ ũrataũkwo rĩ, nĩ ũkoragwo even better. Yes. Yeah. Haya, kaingĩ nĩ twaria ũhoro wa bũrũri ũyũ ĩkũra rĩ, economy nĩ ĩrathukio na njĩra nene mũno, na nĩ njũĩ wĩ mumagarangu to gũkũ gwitũ gwika. Ona mabũrũri ma nanja nĩ gũthingithĩte mũno. Maũndũ maya hihi nĩ ma-affectaga ũrĩa hihi andũ monaga mĩonere ya gũkorwo andũ makĩigithia. Reke tuge atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ũngĩtingizika ũguo kidogo rĩ, gũkorwo gũtarĩ na mbeca rĩ, ũndũ wa mbere mũndũ ambaga gwĩciria tũbeca tũrĩa ndĩnatuo rĩ, nĩ atĩa ingĩka ndĩtũ-reserve tũbeca tũu tũtikahũthĩke makĩria. Koguo economy rĩngĩgwa kũndũ guothe, maũndũ macio no maikaraga oro ũguo. Koguo mũndũ ũrĩa weta for example niĩ ndĩrategemea mũndũ ũngĩ agũre kuma kũrĩ kambuni yakwa kana ndehere mbeca rĩ, nona mĩeke ĩyo nĩ gũkundera. Koguo ithuothe nĩtũkorwo twĩ affected. He mũndũ ũtakũrealize atĩ nĩ atuĩka affected mũno, no ĩ-affectaga everybody. Nginya mũndũ ũrĩa ũrarĩma mboga, wakora mboga ĩragũra ciringi 5 ĩragũragwo 15. He hĩndĩ iragĩte na ĩrarĩ nyũmũ baithĩ kwĩ mwathani aturutĩte kũraihu. Reke ngwe tũgĩcokia ngathi. He maũndũ mangĩ tũtikaga for granted. Mwaka ũyũ ũkĩanjia rĩ, ndĩraririkana he season nginya mboga yagire na ĩrĩa yoka ndĩrahĩa nĩ kũũma. Koguo ithuothe rĩ tũkorwo twĩ affected, na nĩ wega kwĩrigĩrĩria mũthenya ũcio wa tondũ mĩthenya ndĩhananaga. Na ũmũthĩ wĩ nacio rũciũ ndũgakorwo. Koguo rĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa rũciũ rĩrĩa ũtagakorwo nakĩo. Tukiaria generally rĩ, nĩ gũtuĩkaga a Kenya tũtirĩ culture ya one go save, rĩu tiga kũ-invest, tiga na kũ-invest, ona gũ-save guo wika nĩ thĩna. Na nĩwe ona mũgathe rĩrĩa araingĩrire nĩ arenda andũ, nĩ mũgathe kana nĩ DP, I don't know which is which, arenda andũ macĩvage more tondũ a Kenya nĩ mũgathe raugĩte ũguo. Culture itũ ya gũkorwo tũkĩ-save kana tũkĩigira kĩndũ kĩa rũciũ ĩthĩ mũno makĩria. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire generally ona ũrĩa twĩbangaga nĩ ũndũ wa rũciũ, tondũ rĩrĩa mũndũ ũraigithia nĩgetha rũciũ ũgakorwo na kanyamũ, mbeca nyingĩ ũrĩa tugaga mbeca nĩ irakũrutĩra wĩra, tiwe ũreka atĩa, ici rĩu tũraruta wĩra nĩgetha tuone mbeca ingĩ tigũtũrutĩra wĩra. Ũndũ ũcio generally nĩ ũtũhutĩtie ta a Kenya. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩũrora rĩ wĩna maita merĩ, tondũ
kwe mundu tangĩ save tondu na kindu. That's true. Na nĩ waingĩ. Nĩo maybe about kindu ta 70% ya Kenyans. Mundu ucio nde kindu na kinini. Tau ndaroraga juice makiuga ati Kenyans arĩa mena mundu ati wina ngiri 100 bengiri matikinyĩte ngiri 10. What? Niguo ndironete kindu ta kiu uguo. Andikire hau ngiri 10 ati umuthi wina ngiri 100 cikarĩte na cikarĩte itiro ndireka na nĩ ũrĩhĩte bills. Ya to mũndũ nĩ tũrĩhe no hena ngiri 100 cikomete handu nĩ andũ anini muno. So kumaanisha atiriri the percentage ĩrĩa tangĩ save rĩ nĩyo nene na ti kwenda matirĩ. No kĩũria nĩ gĩkĩ tondu percentage ĩyo nĩ nene rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha andũ acio rĩ makona uwezo wa go save. Ũndũ wa mbere rĩ nĩ mũndũ kwĩnyerekia tondu tũngĩaga kwĩnyerekia na gĩthũngũ nĩ sacrifice. Kuo nĩ kuga atiriri nĩ ũrore tũmaica twaku wone he tũmaica ingĩikara itekwa afford kana no de afford tũmaica tũu no ndigũtũikara nĩgetha kang'otore akaroneka haha rĩ thiĩ ndĩkaigithie handũ fulani kana ndĩgasave. Koguo yanjagia na mũndũ mwenyewe wĩnyerekie ũsave kanyamu uigirire handu. Koguo mini ona kĩrĩa tũrabatara nĩ kwempower kana hihi nĩ andũ mambe maheo hinya ũcio wa gũkorwo mena kĩndũ thĩinĩ wa moko tondu ndũngĩkĩonokia kĩndũ ũtarĩ. Niĩ nyona atiriri nĩ andũ mathomithio. Tondu andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. To he mũndũ mũthĩ ũgũkorwo na ngiri 100 no ciothe no acitũmĩre oro ũguo tondu ndena ũmenyo. No tũngĩempower andũ aitũ makona ũmenyo gũtuĩka knowledge is power ati ũmenyo nĩ hinya. Koguo mundu uyu utena umenyo ri ndena hinya wa ku make decision. Koguo tũngĩtũmĩra ta rĩu media citũ ta TV citũ na nginya makanitha-inĩ nginya thirikari yanjie gũbundithia andũ atiriri importance ya kũigithia. Andũ acio nĩ makona knowledge na nĩ magũkorwo na kĩũndũ kĩramatindĩka thĩinĩ wao na ũgũkora rũciũ nĩ maigithia na mena kĩndũ. Koguo na kaingĩ ona nĩ nyonaga ataramu makiuga gũthondeka mbeca okay fine. Sometimes tithina tondu o ri uretungumania urathi ukimenyaga maundu at one point no ugathondeka shekeri. No kumenya guciga nigetha iguteithie riu hau niho kizungu ngwĩcia hau niho turi kizungu gĩũkaga. No rona nginya atengeri manyitaga mbeca riu ningĩ rũcio ukaigua ndari onake ona to atengeri tondu atengeri tumenyaga nĩ maũharania mbeca tondu riri nĩ moĩkaine. That's true. No mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa rungu macinani rĩ ũreciria andũ aigana manyitaga mũndũ ahandaga tũboga twake eka 5 akanyita 500,000 na within 1 month ndari bona athi cia kahua na macani. No korwo nĩ tu empower andũ acio na knowledge mamenya atiriri ta mũndũ ũrathikĩrĩria amenya atiriri ati niĩ ndona bonus yakwa ya macani harĩa Dithemba to nginya ngure mbũri ithatũ tũthĩnjire ciana ona no tũgũre kanyama kilo 2 kũrĩa no mbeca ici rĩ ndengere handu fulani thiĩ ngure kamũgũnda rũciũ nĩgakorwo kahaicĩte na no thiĩ hau nyendie na kanjakĩre nyũmba ya ngoroba handu. Na tondu maũndũ ma mothe mathiaga manyitanĩte kĩrĩa ndeciria ũhoro wakĩo thaa ici twari ũhoro ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo poverty tondu kĩnjuge gĩcunjĩ kĩa kenene kia Kenya you know twithira-inĩ na ithuĩ aingĩ tũtwanarererwo you know thĩna-inĩ ũrĩa wahuaga mĩrũri ya andũ me thĩna mamwĩtage mwĩna thĩna. No ngwĩciria rĩrĩ nĩ kũrĩ bado kĩndũ gĩtagwo mentality yo ya gũkorwo toguo ũraigua ngwĩciria hihi gũthomithio nĩ gũcangagĩra gũcenjia mĩonere ya maũndũ. Njikana ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũngĩcangĩra ũrĩa tũrahingũka meciria rĩ tũkona kũigithia na njĩra tofauti. Of course mũndũ hĩndĩ ĩrĩa amenya maũndũ rĩ nĩ ũcenjagia mwĩcirĩrie wa maũndũ na wacenjia mwĩcirĩrie wa maũndũ rĩ to ta rĩu no wone atiriri mũndũ ũrĩa ũcenjetie mwĩcirĩrie wa maũndũ rĩ anjagia kũrora yani ta competition na andũ arĩa angĩ. No mũndũ ũrĩa wĩcirĩtie tofauti nĩ amenyaga atiriri to nginya njindane na mũndũ fulani tondu maica makwa nĩ makwa na mũndũ ũrĩa ndakandehera mũtu gwakwa rũciũ. Koguo ũgũikara maica maku ũkĩmenya atiriri nĩ ndaika maica makwa na nĩ ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa rũciũ tondu wĩna ũmenyo thĩinĩ wa hakiri ciaku. Ũmenyo nĩ wa bata mũno mũno ona ũtharagia mbia ĩyo nĩyo namba ĩmwe tondu mbeca itingĩikara ũtarĩ na ũmenyo.
no wina umenyo ni ukuhota kuhurithania ciringi igaciara ĩrĩa ĩngĩ. But also ngwiciria ona umenyo ucio ni ukaga na guthoma the hard way. Tathomithĩtie tondũ ũtuĩkaga rĩmwe gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene ũkamba ũgathũkũma nyingĩ. No nani njugaga atĩrĩrĩ, no tuge gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene, no nĩ njugaga atĩrĩrĩ no tũthome na mabuku mene. Aha, okay. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo no njikare nawe ũnjĩre kũrĩa wanauma na kũrĩa wanakinya na nginya harĩa ũkinyĩte thaa ici rĩ, maica maku no mabundithie kaũndũ fulani na no he kĩũndũ ingĩ-avoid rũciũ tondũ nĩ ũranjĩrire kĩngĩgũteithia. Kĩngĩndeithia. To nginya weterere atĩ ũingĩre irima nĩgetha ũthome, no wĩingĩre ũthikwo wage gũthoma uikare kuu na forgotten kabisa. Niguo. Okay, kuguo no nginya tuikare tukiongagĩrĩra ũmenyo. Then in terms of mahitia tondu kaingĩ I mean na gwĩciria nĩ hotu no tutakinya he mahitia rĩ kĩndũ gĩtwo mentorship. Tondu reke ngwĩre na haitha ici no twarie uguo turaria theoretically wekinya ground ko invest we wambe one shares haria igithio ukarigwo irathie ko ukaigwo yo ni board ageka goro thutha wa miaka ukaigwo na ni ndu iyo oboga tukanirwo kiriu you know hakinya ni kugura ngundu akawa mbe urehe ciang'ania we no kugura ngundu tu. Mentorship ri iteithagĩrĩria atia maũndũ-inĩ ma mothe you know mũndũ ũgũthiĩ nawe ikinya gwa ikinya ũtegũkũnũha. Reke njuge mentorship rĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa mbere rĩrĩa inene mũno andũ aingĩ magaga. No ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũikaraga na andũ aingĩ matiĩriragĩria gũkorwo magĩcenjia mũtũrĩre wao. To ta rĩu rĩ ona mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani rĩ no anjie tu na mũhunjia wake anjie kũmuonia atĩrĩrĩ tũmaũndũ tũtũ no ti othe of course ti othe no ta rĩu rĩ no anjie na mũndũ ũrona atĩrĩrĩ at least tũmaica twake tũiga igũrũ gũgũkĩra na ti othe magũteithia he mũndũ ũkorwo na wĩru gũgũteithia to ndarenda ũmũkĩre no ndũngĩaga at least out of andũ igana rĩmwe ndũngĩaga andũ erĩ atatũ mangĩgũteithia. To ta rĩu he kamũbango tũkĩte nako ka kũmenta ciana the boy child tũmana tũu tũnini twĩ thukuru twĩ high school gũtuonia atĩrĩrĩ atĩ onokorwo bũrũri ũrathi mwena ũyũ kana maica ma generation mathi mwena ũyũ rĩ inyuĩ no mũkorwo mwĩ tofauti tũkamateithia gũkorwo mageciria atĩrĩrĩ atĩ ni no ngo thukuru no he mwena itagũthi tondũ ciana ciothe nĩ irathi tondũ niĩ ndĩ tofauti na maica makwa nĩ makwa ndĩ wiki. Na kĩũria tũragia mũndũ nĩ atĩrĩrĩ tau we andũ arĩa mwathomire nao nĩ aigana mũwaine ũmũthĩ? Guy honestly anini muno angina ndumaririkanaga ona ndumuoĩ kũrĩa mathire. Ndũĩ kũrĩa that's true niguo we no makorwo makũmenya tondũ nĩ makuona harĩa ai no niĩ ndiũ kũrĩa marĩ ndũĩ kũrĩa marĩ niguo no mũndũ ũcio rĩ maybe mĩaka ĩrarĩ ho no agũtere maica maku. Koguo rĩ andũ nĩ manjie na ũmenyo kũrĩa thĩ ciana cianjie na ũmenyo cigĩkũra tau ndĩraiguire ga story ka mwana wa mĩaka 13 13 years. That's a teenager. A teenager. Na ndathoma ka story ga actually ndona YouTube. Mwana ũcio mũthĩ nĩ billionaire in dollars. Karikia kaka. Karikia kaka. O tũnyamũ ũguo arathondeka twa technology kũrĩa US. Kuko US. Yes. Aha. No kona atĩrĩrĩ mwana ũcio akĩhonjwo nĩ media akĩũrio we ciririe gwĩka ũndũ ũyũ atĩa. Akauga atĩrĩrĩ ahanjirie na ciari yake kumuonia ni possible na mwarimu wake. So kumaanisha atĩrĩrĩ kũrĩa macinani rĩ kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ kwĩna potential nene mũno. Na andũ arĩa mekũrĩa macinani kwanjĩrĩria arimũ kwanjĩrĩria andũ aingĩ aciari reke manjie kuona potential ya mwana atĩ no nĩ aka make it. In fact rĩu tũkĩanjia ũhoro wa gĩthomo tũrĩ wa kũigithia tondũ mamwe mothe nĩ manyitanĩte rĩ we no wa ũbundithio ũhoro wĩgiĩ mbeca you know atĩ ici nĩ cia mahũthĩro ici nĩ cia we no wa ũbundithirie. Reke njuge atĩrĩ nĩ ndaranĩte the hard way tondũ guka witũ aikara gũkũ Nairobi nandĩkĩtwo nĩ reri. Koguo twahinga thukuru nĩ tũkwa Nairobi kũmũcerera na tũgaikara rĩu nĩ wamenya tene kwahinga ta mweri ũmwe kana ĩrĩ ũguo nĩ twaikarangaga we aikara Makandara no rĩu kũni tũtigaga agathiaga tũtigaga tũbeta twa iria tũkũra kĩ ũguo kidogo no hĩndĩ ĩrĩa guka witũ aritaire rĩ nĩ acokire gĩcagi no nĩ aigithĩtie tũmĩgũnda gũkũ Nairobi. Tau kũrĩa Utawara nĩ agũrĩte kaburoti niĩ aheire niĩ mwene. Na niĩ ndaikaikara ndarĩkia form 4 rĩ
to ndahetwo mbere arĩkĩtie form 4 nĩ gwatuĩkaga he barabara ĩkagera mwena ũcio yetagwo bypass no nĩ twagĩeterie to nĩ ndahetwo kaburoti na mayani kwa kaheo na kĩndũ after before tau mĩeri igana ũna mbere ya bypass ĩyo yanjĩrĩirio nĩ Kĩbakĩ buroti nĩcianjĩtie kũhaica kĩaũndũ na kũu we atwĩrĩte agũrĩte ngiri 60 hĩndĩ ĩyo no nĩ ciakinyĩtie kĩndũ 800 mayani kwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ bypass ĩno ndĩgoka reke twendie nyamũ ĩrĩkũ twendie buroti ĩno niĩ ngĩthiĩ ngĩendia buroti yakwa 850 na ngĩgũra gakari tondũ nĩko nderiragĩria mũno thĩinĩ wa maica no ndiamenyaga gakari kau no kararĩa mbeca irĩkũ tondũ no ndĩrekĩra maguta ndinagũra ngari ya biacara ndagũra tu ya kũrũra nyoneke nĩ imwana ici iria tũgĩceraga nacio koguo rĩ after kĩndũ a week or two bypass nĩ yahingũrirwo nĩ Kĩbakĩ na yahingũrwo rĩ buroti nĩ ciahaicire kuma 850 cigĩthiĩ nginya 3 million to 3.5 wow na nginya ti njake by the time bypass yakirwo rĩ buroti ũcio ma kĩndũ milioni 7 ũmũthĩ ũyũ after kĩndũ 20 years o kĩndũ ta kĩu ũguo rĩ buroti ĩrauma milioni 30 nginya 35 kaburoti kamwe koguo ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ korwo nĩ ndetereire rĩ ũmũthĩ nyendie buroti o milioni 30 rĩ neti itangĩka na ndikwendia buroti milioni 30 nathi harĩa Gĩthũrai ngũre kanyũmba kagima gake nyanjie kuona kĩndũ koguo niĩ ndaranire the hard way no kĩũndũ kĩu ndekire nĩ kĩahingũrire meciria na ndirigire etaga ũmũthĩ to nĩ gĩatũmire nginya ngakinya handũ nyendie ngari ĩyo ndagũrire na nyanjie kũruta biacara ĩrĩa ndutagwo ũmũthĩ ndakũri ũguo tondũ wa rĩrĩ most of us ũguo nĩguo twĩkorete ho ũkona you know system itũ ya gĩthomo gũtirĩ mũndũ kĩrathi harĩa twahutanirie na mbeca no ka business arĩa magĩkire business na tikũhutia nĩ kwĩrwo profit na loss balance ũguo you know na mathabu balance ũguo but hihi don't you think na ndĩrona kĩũndũ kĩega mũno na CBC nĩ maranjia gũtrain ciana ici kuma ciĩ nini you know nigetha maita marakinya harĩa nĩ maramenya atĩrĩrĩ maũndũ megiĩ ngwĩciria nĩ ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega mũno no ũngĩkorwo nĩ marahũthĩra njĩra ĩrĩa njega tondũ of course aciari maraigua mahinyĩrĩrĩkĩire handũ fulani CBC ĩyo nĩ tũhatĩrĩirie ketuge aciari no ĩkorwo tũgakĩona umithio rĩ tũkĩgiginyane reke tũgiginyane tondũ nĩ ragĩtie indo no tarĩu ndona nĩ marĩ ũgũsave ũguo nĩ maraneo mbeca at a very young age makerwo thiĩ supermarket makagũra indo citina igana koguo hũthagĩra iria ciĩho gwĩciria hau nĩho hanjagia tondũ andũ aingĩ tũtukanĩirwo nĩ kwa gũtirĩ mũndũ watuonie kũhũthĩra mbia yo CBC nĩ njega na nĩ gwĩciria in the near future nĩ gũproduce rĩrĩ andũ marahota gwĩciria tondũ gwĩciria the aim nĩ andũ twana twanjie gwĩciria twĩ tũnini twanjie kũ reason to gwĩciria ka generation kararĩ ho rĩ nĩ tũrameciragĩria mũno nĩtwĩcirĩirie mũno tondũ gwĩciria tũgũma kiuga njũgũma njega rĩ yumaga harĩ ikũrĩrwo rĩrĩa tũrarora maũndũ ma kũigithia rĩ some of the mistakes andũ mekaga hakinya nĩ gwetha high returns mũno akĩkenju gĩa Kenya tondũ tũkĩrĩ gũkũ Kenya no ete marĩkuonaga a Kenya magĩkwiga woi ũndũ wa mbere rĩ Kenyans nĩ tũrĩ tamaa ya gũtonga na ihenya mũno is it Kenyans kana generally humans reke tuge nĩ Kenyans tondũ gwĩcia Kenyans rĩ tũtingĩo Kenyans nĩ andũ ogĩ mũno by the way ndiũ kana nĩ rwa marwa na ritho rĩngĩ tondũ nĩ thiĩte mabũrũri maigana ũna na ngona nginya mecirĩrie ya andũ rĩ nĩ tofauti mũno tau no ũthi bũrũri ndikũgweta nĩ ũrĩkũ no mabũrũri maingĩ wona generation iria ciĩkuo rĩ matireciria ta andũ arĩa me Kenya tondũ Kenya thaa ici no ũrute no ũfumbũre kaũndũ no wiki igĩrĩ igĩthira kaũndũ kau gakobetio nĩ andũ ta igana rĩmwe koguo nginya mũfumbũri rĩ kaage kũmũteithia akateithia andũ angĩ no general warora rĩu kĩũndũ kĩu rĩ ũkona nĩ andũ aya nĩ ũgi piũ so kana nĩ kũrĩa thĩna nĩ wĩra ũtuĩka nĩ mwarimũ anyway nĩ debatable nĩ debatable tondũ okuo thĩna nĩ ũhingũraga andũ maitho koguo maybe Kenyans nĩ makĩrĩte thĩna nginya maitho makahingũka koguo maikarĩte haya tu meteire ka opportunity kangiumĩra no nĩ ngiuga atĩrĩrĩ
Kenyans reke tutige guteng'era, reke twike guthuthuria kidogo kidogo tu, onako ndugwika kaingĩ rĩ, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ mbere ya wĩigĩrĩire mbere ya ũteng'erete wĩke ka research fulani, wĩyũrie kaũndũ gaka ndĩrenda kũigĩra mbeca ciakwa rĩ nĩ gakũrĩkia wega, tondũ ũngĩaga kwĩyũria kĩũria kĩu mbeca ciaku no ikahĩa. Nĩ igũthiĩ wĩroreire nĩ igũthiĩ na gũtirĩ ũndũ ũgwĩka tau, tondũ tau nĩ wĩiguĩte maskando maingĩ ma mbeca Kenya rĩ, kĩũria kĩmwe kana ũndũ ũmwe ũroraga ũkona thĩinĩ wa maũndũ andũ acio rĩ nĩ atĩ ũrĩa waigĩrĩire he kĩũria ateyũririe mbere aiguire hena opportunity na nĩ kandehera mbeca agĩteng'eria mbeca ciake atekũyũrio kĩũria. No he kĩũria ũngĩyũria wone ai kaũndũ gaka reke ndige. Ũndũ wa mbere Kenya meka nĩ kwamba kwĩyũria, matiambaga kwĩyũria ciũria, twendete mũno kũhanyũkĩra. Tũroraga rĩrĩ, tũroraga the end result, maumĩrĩra, tũgakwĩyũria process ĩrĩa ngĩgũkinyia hau ĩhana atĩa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtonga overnight. Nĩ anini mũno mekuo tondũ he mũndũ ũkĩgũthaga jackpot ndaigua nĩ wanengera macio no risk ndakenera ona ngũiyũragia kana no nyinũke namo ũnengere mwĩrorerie yone. No rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ, mbeca ta icio ũranengera he mũndũ ũgũthiĩ acione, no akorwo nĩ erirĩirie rĩngĩ for example kũgũra gakari, no age kwĩyũria atĩrĩrĩ ngari ndĩragũra rĩ nĩ harari kweri, nĩ makinya marĩkũ ingĩhũthĩra nĩgetha menye kana kĩndũ gĩkĩ nĩ harari. No kuguo agũthiĩ aigĩrĩire rũciũ acoke akwĩre atĩrĩrĩ niĩ mbeca iria wanengere nĩ ciorire, tondũ ndambire gwĩciria makinya marĩa angĩhũthĩra. Kitombe tuikirie tugicokeria ntuguthi na mbere na ndereti mwirori wa Kameme TV mbere kwania na George tori horo wa Wuigithia wina maciaro na nĩ maũndũ maingĩ mũno makuruhanĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo investment kana gũkĩigithia, tondũ no nginya ũkorwo na ũmenyo, no nginya ũkorwo hihi na mũndũ gũkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya, tondũ maũndũ mangĩ hihi tũtigĩkoragwo tũkĩoĩ mothe. Tũkwamba gũikĩria o hanini tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na ngũnengerio tũguo ciringi cekeri 300 wageria harĩa thĩinĩ wa 570 31 account ni mwikire kiugo jaza na ciringi wikire 99 wahota gukorwo muhotani witu. No kwa hinda rĩrĩ gĩtwambe tuthie matuka-inĩ turacokia thwa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Enough is enough. I have had it with these snakes on this. Ooh. Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got on me.
There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote. Scroll to settings. Select parental control followed by PG settings. Enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV, we do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni twacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha twacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mitutu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wa Kameme TV mwirori ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithie na mbere na kunyitanira na ithwe na guthura ceceni ino ya Kameme TV na muno makiria tafari ino ya rikiratha nigetha tukorwo tugikiuhegania tukiri hamwe tutioyago uyu tari undu wa itheru ririkana no nyitanira na ithwe kundu guothe na ni uratwariria kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na page ni yakwa ya Agnes Nonsizi no hote gukorwo ugikinjariria rushini ruru rwa umuthi na tugithiaga na mbere ririo na mweke wa kunengereria muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 tugudakwira ni njira huthu muno makiria hari thini wa 5703131 account mkwandika kiugo jaza na wikira ciringi 99 ugakorwo na mieke ya gukorwo ugikihotanira besha icio na ni haria hothe ukiri thini wa bururi witu wa Kenya ni 5703131 account mkiugo ni jaza ciringi ni 99 thini wa ikereka riri ndanegeria hotani eri na tuna muhotani witu wa gatatu ugwitwo James Mwangi niwe wihotanire besha icio ni wega nie mwari wa ngethe ndikinegeria Mwangi besha ciake. Mwangi we mwega rucini? Ndi mwega biu. We mwena uriku? Ndi mwena wa Mucatha. Mucatha bana na Kiambu? Niki wekaga kou? Gua na nduthi. Jeshi ya nduthi? Niguo. Ni undu mwega. No gakigeria munyaka haria mwena wa Jaza. Niguo. Riu niwe wehotania ciringi 300. Yes. Yes. Karibu sana. Ni ndo irengeretie. Ni muthenya ni wakia? Ndakena muno. Sawa, shiro guteithia no kienda ndore biashara yaku. Kameme karogitura. Asante. Thank you. Ucio ni mundu gwitwo James Mwangi no akigwa ciake matatu ni agikorwa agikihotanira. Mundu gwitwo Todi Mwangi ukaiga ni ngatho ni uratwirorera na ni urathikiriria na twina tips njega muno cia gukorwo mundu agikeigithia ni ngatho ni gukinyitanira na ithwe. Tutanaikiria tukiaretia maundu maingi matiganite makigikuigithia na muno makiria mahitia maria waiyo ni gwithemana na muno waiyo ni gwika uthuthuria waku na njira ndikadikiru. Mr George, moja tori uhoro wa riri kana kuigithia no kuigithia if Kenya, you know, tondu he andu mathiaga magathie na nja na nwe wonaga miekere guthiururukiirie, you know, riu hau na wathiaga atia, is it advisable kuigithia handu haria utari kana haukaga atia kana ni gukuringana? Taureke tuge atiriri tau kambuni ito ya Ken Macleod Surgery 70% kana percentage ya 70 hari igana ni client aria mekuria mabũrũri ma nanja. No ni ya Kenya. Ni ya Kenya. Niguo. Of course gutingikiaga aria matari ya Kenya tondu guku bũrũri ukiri mwitikirie. Niguo. No at least 70 ni ya Kenya. Na undu wa mbere kiria gitumaga ma invest guku Kenya ri ni tondu mundu ucio ona gikara murimo gutuikaga east or west home is the best ate mucio ni kukwega. Niguo. Koguo andu aingira maika murimo ni mari na matanya ma gugacoka guku bururi-ini. Koguo mundu ucio undu wa mbere kagari ni aka research gake kona atiriri ni kambuni iriku ingeigithia nayo na ditunyo na ditembeza ciakwa.
na ka research kau ri gokaga mundu ucio gukumenya nigetha agakwihoka kuo andu aria mekuria maigithia ri ithuĩ nĩ twekaga ũndũ ũmwe extra andũ aingĩ matekaga tumenyaga mũndũ ũcio aigithia rĩ ndarĩ gũkũ kuoguo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ indo ciake no nginya tũcige very safe secure atĩ security ya indo ciake rĩ ithuĩ nĩ ciĩ moko-inĩ maitũ ũmwe tũtinenderia mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa nyũmba yaikara ũguo na gũtirĩ mũndũ ũmĩroraga tũtiamwenderia mũgũnda waikara ũguo gũtirĩ mũndũ ũroraga tũbangaga tũgakorwo na caretaker thĩinĩ wa projects itũ ciothe nigetha makorwo makimenyerera utonga wa mundu uria niguo na tukiaria uhoro wa kuigithia ri kaingi ni tuonaga ta maundu maya ni serious business of course. Investing ni serious business to ni business ya ciana hakinya ni age ri kuringana hihi no thuthuria waku ri akenya twanjagia kurealize haya maundu maya ni serious twakinya kuringana na hihi average of course ni kuri andu mariaraizaga tene maybe macereirwo muno makiria but ni miaka iriku miega ya kwanjia gutua matua magima megie kuigithia mbeca ciaku reke njuge atiriri mundu angianjia no menyori as long as no igeria mbeca ciaku ni wanjia kuona kamushara ka mbere kana ni wanjia guthukuma ni wendia nguku ciaku igire ithatu gutire miaka tungiuga ati ni wagio ni kwanjiriria ku invest anjiriria o haria thi wi mundu munini tondu investment iyo tondu oria maundu marathi magarurukite ri noguo indo irathigite goro tau for example probox ikiuma uma 400,000 like ni serious probox ikiuma uma 400,000 kero biu ka Mombasa no muthi ni milioni na mbeca iguru no anyita so kumaanisha atiriri aiko we waina opportunity ona ndwagurire ri umuthi ni ukuingira muhuko makiria nigetha ni ukurikarika so tiga gwetera ugi atiriri ati opportunity igoka rucio aiko we no hoti umuthi ri ingira thiini wa investment area we ofangite kuingira wiki oguo mapema ndio best kabisa gutiri of course no ria mundu arjagia tene ri no withomithagia mahitie mau tukugaga uhoro wamo umekaga tene hihi tondu we miaka thiangite nduri na room ya mistake what do you think of course ni juga atiriri onoko miaka thiangite nduri na room ya mistake ri thaici ri twina generation ithomete muno tauri my son ni munini muno no he ciuria njuragia ngarigwo atiriri kiuria giki ni ndiamenyete ndi miaka iyo tau ne akoro ne tuguthire ringi barabara agakuria atiriri ithuĩ ri twagite kugura Lamborghini niki ngamuria Lamborghini ni ndu akajera Lamborghini ni ngari very expensive niguo no ngamwira atiriri tondu tiramibatara umuthi wanyita akajia gwiciria atiriri kuguo ngari ino twinayo niyo turabatara ngamwira niyo turabatara na akanjuria atiriri tau ngari ino ri tungiendia ri no tuhote kugura Lamborghini no igua kamurona ndingikuhiriria twi hamwe kuguo ni turona atiriri mwana ucio nenjia gwiciria munini kuguo generation ya twinayo ni generation ireciria muno ko tutingiuga ati meterere magakinya miaka 35 kana miaka 50 ati nigetha makorwo meciritie makiria kuringana uguo mareciria ri reke matuike productive thiini wa ku invest thiini wa field iyo hindi iyo mari anini kuguo na ni wega at least na ikiuria ciuria ta icio tondu ejo tuaragia horo wake maundu mefara maundu ni macenjetie niguo na muno makiria na nitwendaga kwaria horo wa andu aitu mulima mulima kuria kirima-ini twarie rugendo turaiguithania na tondu turi aruti wira muno makiria na ninyona andu ni tuigithagia but do you feel like kuringana na uria twethaga mbeca ri ni tuigithagia kundu kuringana na mionere itu ya mbeca riranyita kuringana na uria twethaga mbeca ri ni tuigithagia kuringana na uria twethaga mbia acha really leke ringithanie na riri na andu tawaria ati andu akirima tumarigithanie na andu tawaria tau yo gikura ri andu acio matirari aingi muno guku Kenya that's true no ti ati matiari aingi
no matiarĩ na investment ironeka no mũthĩ ta ndĩrathire kũrĩ America kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Minnesota yeah ndirakora andũ acio mena nginya mall ithatu market already America so nikuo ukeyuria atiriri mundu uyu ri ni hotie naguo wa gwake wiki no kona aca undu wa mbere andu aitu ni magire kwihokeka that is number 1 nikio gitumaga andu akirima-ini tukorwo tutirahota ku invest no tungiona mundu mwihokeku tutunyanaga wenyewe kwa wenyewe yes na tutigwo gutunyana tutiagirirwo ni gutunyana to tariu ri andu aya nginya awaria nginya mundu matiandikanagira agreement no kugeithania mundu nona tau no mahote kurehe mbeca ciao hamwe mari andu aingi meke kiundu kinene na mehokane ithuere no ithuĩ andu akirima George wina matia gutorogia turekwanira yes no riu ri yanjagia na andu kiumbe tau ni culture ndiratwarithio na ngithi ngiruraga kuria mabũrũri ma nanja kwira Kenyans invest muciiri ni culture ya trust ati andu aya no mehoke mundu na mundu ucio agikumaguithia no anyita no undu ucio ndukagora uguo to for example ngithiri ni hakishaga atiriri kira ndathi kumatwarira ri kina documentation mundu ucio na wika research one kindu kiu kiho ni agutuma andu omoke mone uria ndimwirite no gwa gukora no anyita no rimwe riu andu itu akirima ri ni tuongagirira cumbe muno haria atagunu kuongerwo cumbe kunokoria nigetha andu moke na ihenya no anyita na hau niho thina ukagira thina munene muno koguo andu itu akirima-ini ri no nginya twicirie uria tuku invest tondu kwi andu matarakoma utuko na muthenya maranyitana ciama makanyitana makurubu makarehe mbeca hamwe na rucio ugakora ni mekite maundu manene muno ona ndigwiciria no ndungi ngwenda uge iyo ni ukorwo it's a wrap because ni undu very insightful by the way tondu icon turetha mbeca na tundihota kwihokanira na kuigithia mbeca icio twi hamwe gutukaga umoja ni nguvu yes Tereko tugikuana Mr. George sorry riu muthikiriria witu ri undu mwe ngienda umenye ni ati kuri na andu trustworthy na nigukuhe namba yakwa ya thimu ni 0743 000 300 0743 000 300 ungihura namba iyo ri kuria gwa Ken Mark ithuĩ tũndirana na mĩgũnda na manyũmba na mĩako na maũndũ maingĩ koguo na mbeca ciaku itingĩũra tondu already twina document twina titles cia mĩgũnda ĩyo na maũndũ mangĩ maingĩ tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ twaranĩrie twina maũndũ maingĩ wagwo no gukorwo kimenya ona ko ndu kugura mũgũnda ũmũthĩ ni tũku advice free advice na tũgũkũrĩhia ni tondu umuthi twikona mbeca na tukona andu aingi mena kanyamu bũrũri-inĩ wakũra na economy nĩ rĩagaruruka asante sana na ntwake na muno makiria andu maranirie ni mahinguraga meciria asante sana karibu sana natukigia na kanya kangi asante mwireri wa Kameme TV ni wakigwa kiria kia bata muno makiria andu mangikirehe mbeca ciao me hamwe ni ikoragwo cie na hinya ona gukira wewe wika no kwihokana ni kwaho muno makiria it would be such a beautiful thing tungihota kunyitana na tuhote gukorwo tugikiruta wira tukire hamwe tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tugukorwo tugikiaria horo wa kindu gwitwo mentorship hakinya ni urimi ni twahuti horo wa mentorship hano tukuhutagia horo wa biashara no arimi murimi uranjiriria hota guteithika kuma kuri murimi wi hau owe kaundu kana kuma kuri mundu uyu horo wa urimi ni tukunyitana na Peter Karaja Ndungu na Julius Murithi twarie cingi urimi na rikana no gukunengeria ciringi 2,300 kuri muhotani witu wa kana uria wahota gukorwo ari